mashaka sawa sawa na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja na wewe hayanivuti mashaka sawa sawa na wewe Bwana sehemu yangu rafiki yangu wewe katika
na twakunenehia gaturumbe ka uthingu tukiuga we Ngai mwega tukiuga we Ngai mutugi gutire Ngai ukiohana tawe rucine rwa umuthi ne wambararite muno gaturumbe ka uthingu igoro ria Ngai ciothe we Ngai ugegetie ngoro citu rucine rwega ni utumite Mwathani tukorwo ho muthenya wa umuthi ugatuhe meho mweke ugatuma tukenera muthenya uyu ne twagotea na twakunenehia amokera ngatho citu gaturumbe ka uthingu umuthi ari mweri wena 2022 ukoretwo na ithue mweri mugima Jehova munene wa nene ni utumite turugame ringi ni utuhete hinya waku no gatuhe kirigiriro ni utumite tukorwo njira-ini ciaku gaturumbe ka uthingu ne twakwambararia gaturumbe ka unene ne twakugoca muno Jehova Ngai ne thengio ne tondu wa muthenya uyu ithengio ne tondu niwe wawamurire ne waoe ona thi tanobo ne twagutea gaturumbe ka uthingu ne twagoca ritwa riaku ne mawiko maku Ngai wa uthingu wa Ibrahimu niwe tureta twi thiini wa kigongona giaka wangware tugiguthaitha nawe tuike wa guthaithika tugigwita tuike kianjiriria gia utungata wa muthenya wa umuthi utuike gitagati no tuike kirekerero oya ithenya riaku nigetha tuike wa guthamaka oya ithenya riaku nigetha tuike wa kuruta wira waku uria Baba wendete gwikwo muthenya wa umuthi uguo niguo twahoya twi ngwataniro uthamaki waku haroroke uthamaki waku haroroke uthamaki waku haroroke thiini wa kigongona giki muthenya wa umuthi uria we wendete gwikwo reke gwikwo ariguo Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twarika ũteto waku mutheru twarika hinya waku kigongona twarika gutongorio niwe muraithi mwega ne tondu aria witongoreirie gutire hindi mahotagwo aria witongoreirie ni utwaranaga nao aria witongoreirie kigongona kia matu-ini ukoragwo menyiteire na guoko twakwenyiheria muno rucini rwa umuthi twakwenyiheria muno gaturumbe ka uthingu ne twerekereria na kuri we Jehova twahoya gutherio na kwamurwo niwe twahoya gutherio ne thakame ya Jesu Kristo ne tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi twahoya gutherio ne thakame ya gaturume ugituthira ta indo ciaku cia wira rutarora kiria giothe gitaragukenia thiini witu muthenjeri uritha utherie meciria maitu ne twahera mekana mahetia Mwathani ne twahera mawaganu maitu ne tondu tutingiuga tutiriehia na tungiuga tutiriehia uhoro wa mandore thiini witu ne twagutea Mwathani tutherie no twamure twarika githima-ini gia thakame ya gaturume tukienda tukwamurwo niwe tukienda gutherio niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twambararia utungata uyu na kuri we gaturume ka uthingu tukihoya hinya waku muthenjeri uritha tukihoya presence yaku gaturume ka uthingu Musa kweririo korwo ndugutwarana nao matingihota kuma haria Mwathani na ithuĩ ngĩaga gũtwarana na ithuĩ tũtingĩhota gwĩtongoria tũngĩaga presence yaku tũtingĩhota gũthiĩ na mbere oya ithenya rĩaku Jehova oya ithenya rĩaku mũraithi mwega oya ithenya rĩaku we ũtahotagwo oya ithenya rĩaku kĩgongona nĩgetha tuĩke wa gũthamaka ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uyu ni wira waku Jehova weteithie na wigocithie weteithie na weke maundu manene nigetha aria megoka mahanyukitio mamukire uhotani wao
aria mekuingĩra na mũromo ũrĩa mokĩte marwarĩte Jehova mutura muoyo mamukire ohonio wao netwagotea netwakunenehia retwa rĩaku na inene Jehova gũtirĩ mũoko ingĩra na kĩgongona ekoinũka ũrĩa ingĩrire nĩ tondũ nĩwe ũrara metha ĩno thĩinĩ wa ũngano wa mũthenya wa ũmũthĩ Roho Mũtheru nĩwe mũgai nĩtwakwambararia nĩtwakwenyiheria nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũiguatha nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twaregana na wara wothe wa shaitani twaregana na mĩbango yothe ya ngoma maroho marĩa marahũkaga magongona marĩa mararaga makĩrutwo nĩrĩo wĩra wa Ngai ũrathiĩ na mbere twang'aũrania mĩbango yothe twang'aũrania wara wothe magongona maraira makĩambarario gũtiramakania kũrĩa mekũrutagĩrwo gũtiramakania kana nĩ rungu rwa iria kana nĩ kwago na aragũri kana nĩ thĩinĩ wa thĩ nyũmũ ona kana nĩ rĩera-inĩ twang'aũrania magongona mothe marĩ kinyume na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamang'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ guoko-inĩ gwaku thamaka arĩ we wĩgocithia arĩ we oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩgocithie na wĩtĩithie nĩ tondũ nyũmba yaku Mwathani nĩkuo andũ mohoragĩrwo kombo tũhũthĩrie itu rĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kinyume na maroho ma rĩera-inĩ marĩa mariũngaga itũũra rĩrĩ tũkĩregana na roho wa confusion tũkĩregana na roho wa confusion tũkĩregana na roho wa dryness mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twauga ndũkũnyitwo mĩgwate twoiga ndũkũnyitwo mĩgwate mathaithana ma andũ aku matikũnyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ maroho ma Persia nĩ twaregana twakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twetia mũraika Mikaeli arũe na mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ arũe na mahinya na mothamaki marĩa maritũhagia wĩra waku wĩgocithie na wĩtĩithie Usa ndagirĩrĩirie ithandũkũ rĩkuo Usa ndagirĩrĩirie ithandũkũ rĩthiĩ na mbere mausa mothe marĩa marageria kũnyita wĩra waku marĩa marageria kũnyita ithandũkũ me guoko-inĩ gwaku wĩke ũrĩa ũkwenda nao twĩ gũkũ Mwathani nĩ tondũ wa gũgũteithia twĩ gũkũ Jehova tukiakirisha ũthamaki wa Ngai Ithe wa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we ũtanyitagwo guoko nĩ mũndũ we ũtataragwo nĩ mũndũ we ũteragwo ũrĩa ũgwĩka nĩ mũndũ we Ngai mũnene ũgĩtũũmba warĩ kuo tondũ ũhoro ũyũ warĩ we Mwathani ũhoro ũyũ warĩ Ngai naguo ũhoro ũcio ũtũrĩte ũrĩ Ngai na noguo nginya ũmũthĩ ũyũ ũrathamaka koguo ndwenyitwo guoko nĩ mũndũ ndwĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ũthamaki ũrĩa ũbangĩte gũthamaka ndwĩgirĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata ũrĩa ũbangĩte gũtungatwo ndwĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ tondũ ndwenyitĩkaga moko nĩ mũndũ we Ngai mwega we Ngai mũtugi twasarenda ũtungata wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku thamaka arĩ we na hinya waku thamaka arĩ we na ũhotani waku twetia mwaki ũrĩa wohoraga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twetia hinya wa kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũthamaka nĩgetha ũtuĩke wa gũtawara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo namo maroho marĩa metũmaga
na marĩa matũmagwo matirĩ na nabathi thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakia mwaki wa Ngai thĩinĩ wa itĩ ici ciothe, twakia mwaki waku Baba, nĩgetha ũthamake. Thamaka rĩwe hinya waku Jehova, nĩguo twahoya ũthamake. Tũgĩthiĩ kũingĩra kiugo-inĩ, tungatĩra andũ aku arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ Facebook, arĩa marĩ YouTube, marĩ kũraihu na megũkuhĩ. Thamakĩra andũ aku Mwathani kũgerera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aku nĩmekuohorwo kũgerera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩũkwambararia ndungata cia athuri, nĩũkwambararia ndungata cia atumia, nĩũkwambararia anake na airĩtu, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Thamaka rĩwe Jehova, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũnenehia. We mũtheru Ngai, we mũtheru Jehova, amũkĩra riri na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũĩ ũmũthĩ ũrĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Twahoya gũthamakĩrwo nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe. Ndungata yaku Pastor Lucy akĩrũgama akĩrekereria kiugo gĩaku, ũthamaki waku nĩ ũmũthamakĩre. We ũtungatagĩra ndungata ciaku, mwĩtungatĩre na hinya wa kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twana twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmũkeneire ona nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yake ihinda rĩngĩ, na kuoguo ngamũtĩĩa ndĩ mbere-inĩ yake mũthenya ũyũ. Ningĩ hoya kanitha mũikare thĩ tũigue kiugo tũgĩthiaga na mbere na mahoya, nĩ tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kiugo na kũhoya tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho, tondũ Jesu Kristo nĩ arĩkagia kwaria na arutwo ake akameraga atĩ hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũhoyage nĩgetha mũtikae gũtonya magerio-inĩ. Kuoguo kiugo gĩkĩ gĩgũtwerekeria o ũhoro-inĩ wa kũhoya, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wa mweri 1 mweri wa 4 mwaka wa 22 nĩ tha Ngai atũiguĩrĩire na agacoka gũtũkinyia ihinda rĩngĩ nĩgetha tũmũgoce twĩ hamwe kũringana na ũrĩa atũgomithanagia o mweri agoka gũtũguna na ũguni wa matu-inĩ. Naguo ũguni ũcio nĩkuo ndĩragũkaribisha ũkuhĩrĩrie kana ũtege matũ ũthikĩrĩrie ũigue ũguni ũrĩa Ngai araguna kanitha naguo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa umĩte matu-inĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana 3 nĩ kuuga kiugaga atĩ o ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ kũruta arutire mũrũ wake wa mũmwe, na nĩgetha mũndũ ũrĩa ũmwĩhokete ndakae kũũra no agĩe na muoyo wa tene na tene. Na kuoguo mahinda marĩa tũragomanio nĩ Ngai kĩũngano-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araina atĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, nake Roho nĩwe mũgai ũrĩa ũrigagwo nĩ hitho ainũkaga hũtie. Na kuoguo kĩũngano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ na Roho mũgai, na nĩ harĩ na Baba ũrĩa warĩte metha, na nĩ harĩ na mũgate na nĩguo Jesu Kristo, na nĩguo kiugo gĩake tũkĩrĩage o mũthenya nĩgetha gĩtuohore kuma ũkombo-inĩ, mokombo marĩa twanohwo
tukohwo nĩ ndĩra citũ, tukeyoha ithuĩ enyewe, tukohwo nĩ ndini, ona tukohwo nĩ thĩ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩthiaga gĩgĩtuohoraga, tondũ Ngai nĩ atwendete na agĩkinyĩrĩria ihinda rĩa kuga atĩ metha nĩ njara ya mũgate wa muoyo, na roho nĩwe ũkũrĩkia kũgaya. Kwoguo nĩ ingĩhoya o mũndũ nginya niĩ hakwa, nginya we ũranjigua, nginya we ũranyona, tuhoe Ngai ahingũre matũ maitũ, ahingũre maitho maitũ, tondũ maandĩko thĩinĩ wa Thimo 20 nĩ yugaga gũtũ gwa kũigua nĩ Jehova Ngai ũmbaga, ona ritho rĩa kuona nĩ Ngai ũmbaga. Nĩ ũguo no tũhoe Ngai atũmbĩre gũtũ gwa kũigua, nĩgetha tũigue ũrĩa Roho ararĩkia kwĩra makanitha. Ngacokia ngatho nĩ kũheo mweke ũyũ nĩ Ngai, tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũkenetie ngoro yakwa na ũkenagia ngoro yakwa, na nĩguo warĩkirie kwario nĩ Daudi, na ndirĩ hĩndĩ ngatiga kuga ũguo. Daudi arĩkagia kuga thĩinĩ wa Thaburi ya 27 akaugaga atĩ nĩ gũkena akenire nĩ arĩa mamwĩrire marĩkie gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Onani nĩ gũkena ndakenire nĩ arĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova, tondũ roho ũrĩa wanjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova ũhũthĩrĩte mũndũ, ũhũthĩrĩte mũgambo, tondũ nĩ mũgambo ndaiguire. Tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova, ndingĩtigithĩria gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ ndĩyoneire mawega nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ nĩ ndĩiguĩrĩire mũgambo wa Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ ndĩyoneire ũrĩa Ngai ekaga, ona ngirothe ndĩngĩhota kuona, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Na noguo ona mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana gũkorwo ihinda ta rĩrĩ nĩ ũraigua kiugo kĩa ũguni, ũkaigua bishop akĩhunjia, ũkaigua mama akĩhunjia, ũkaigua athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ mamũrĩtwo makĩaria o mũthenya mategũtigithĩria. Kũu nĩ kwendwo nĩ Ngai kũnene, nĩ tondũ nĩ kwĩigĩra tũreigĩra ma ihinda rĩrĩ. Kũrĩ na ihinda rĩrakinya wageria gũcarĩrĩria kiugo ũkĩage, nayo Amosi ĩkinyĩrĩre ũrĩa thaka cia airĩtu na cia anake ikarĩkia kũringĩka nĩ nyota, na ti nyota ya maĩ, nĩ nyota ya kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ ona ihinda rĩrakinya kiugo kĩa Ngai kĩngenagia mũno gĩkĩnjĩra atĩ mahinda maya nĩguo tũreigĩra maĩ torĩa ngamĩra ĩigagĩra maĩ iguku-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ya kũnyota, kana hĩndĩ ĩrĩa ya kwaga mbura, kana hĩndĩ ĩrĩa ya kwaga maĩ ĩkarĩkia kwĩrutĩra. Tondũ kwĩ ihinda rĩrakinya ũkageria gũcaria Biblia ũguo ũmĩage, namo maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ maugĩte atĩ nĩ kwandĩka tũkandĩkaga kiugo mathangũ-inĩ tũteng'erete. Kwoguo rĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gũthoma Biblia hĩndĩ ĩyo, no rĩu nĩ tũhetwo mweke nĩ Ngai, tũhũthĩre mweke ũyũ wega, twĩigĩre ciugo ici tũraheo ũtukũ na mũthenya, nĩgetha mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũtũrĩte ũrĩkie gũtũkinyĩrĩra. Na kwoguo rĩ, tũkandĩkaga kiugo mathangũ-inĩ ũteng'erete, tondũ ũteng'eretio nĩ maũndũ, ũteng'eretio nginya ndũngĩrekwo ũhoe Ngai, ndũngĩrekwo uge Kristo nĩ Ngai, kana uge Jesũ nĩ Mwathani. Kwoguo ũrandĩka rĩandĩko ithangũ-inĩ ũkarĩrekia, nĩgetha ũrĩa wĩ thutha waku o ateng'eretio okĩoya ithangũ rĩu na arĩkie gũthoma. Kwoguo nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ, tondũ nĩ kũnyenda nyendete, nĩ gũkwenda akwendete. Nĩ ngwenda tũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene ma mbere 16, tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrĩ o mahoya-inĩ nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho. Namba cia gũtara mbuku ya Gĩkũyũ nĩ 501 501. Nĩ tũkinyĩte hau. Ketwambĩrĩrio hau ĩmwe. Nao magĩgĩtonyia ithandũkũ rĩa Ngai makĩrĩiga o gatagatĩ ka hema ĩrĩa Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo. Na kwoguo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ matonyirie ithandũkũ rĩa Jehova makĩrĩiga o gatagatĩ-inĩ ka hema ĩrĩa Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hema-inĩ ya Theophilus Church Kawangware,
na Bishop John Gethire na Mam Reverend Rachel Wangari nĩ mambĩte hema ĩno nĩ tondũ wa ithandũkũ rĩa Ngai. Na kuoguo rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩa? Makĩrĩiga o gatagatĩ-inĩ ka hema ĩrĩa ambĩte, Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo. Makĩrutĩra magongona ma gũcinwo ona ma ũiguano kũu mbere ya Ngai. Kuoguo hĩndĩ ĩrĩa hema ĩno yaharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ithandũkũ rĩa Jehova rĩ, kũrĩ na magongona marutirwo ma ũiguano, kũrĩ na magongona marutirwo ma gũcinwo. Tondũ haha ona korwo mũthĩnjĩri Ngai Daudi kana tũhũthĩre baba witũ Bishop John Gethire tondũ nĩwe mũira wa ihinda rĩrĩ na nĩwe twĩ nake, magongona ma gũcinwo ona ma ũiguano kũu mbere ya Ngai. Kuoguo ona korwo nĩ arutire magongona ma gũcinwo na hakorwo hatirĩ na ũiguano, igongona rĩrĩ rĩtingĩarutĩkire. Kuoguo ngacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩa gũcinwo na igongona rĩa ũiguano mbere-inĩ ya Ngai, nĩ ũndũ wa hema ya Ngai ĩno maharĩrĩirie na makĩruta magongona mau tũrĩ ira tondũ nĩ tuonire. Kuoguo nĩ harĩ na ũiguano. Ona hangĩthiĩ hakinya atĩ Saitani no ende kuonania ta hatarĩ ũiguano, ũiguano wĩho. Kĩhumo kana gĩtina gĩkĩ kĩambĩtwo nĩ Ngai ithe witũ kĩna magongona ma gũcinwo na kĩna magongona ma ũiguano mbere-inĩ ya Ngai, na nĩkĩo we wonekete na nĩkĩo niĩ nyonekete, nĩkĩo itangĩtigithĩria kanua gakwa gũcokeria Ngai ngatho. Verse 2 ĩkaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Daudi arĩkia na rĩrĩ akĩrathima andũ acio rĩtwa-inĩ rĩa Jehova. Kuoguo hĩndĩ ĩrĩa tuokire ona hĩndĩ ĩrĩa twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ no tũkũrathimwo rĩtwa-inĩ rĩa Jehova, tondũ haha hatinerwo akĩmarathima, herwo amarathimire, akĩrathima andũ acio rĩtwa-inĩ rĩa Jehova. Na kuoguo nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa warathimirwo nakĩo rĩtwa-inĩ rĩa Jehova na kĩrathimo kĩrĩa naniĩ ndarathimirwo nakĩo rĩtwa-inĩ rĩa Jehova, nĩkĩo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ ngĩaria kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo atĩ Ngai we mwene ekuo na atũrĩte kuo na egũtũra kuo na nĩ arĩ hinya. Verse 3, nao andũ a Isiraeli othe arũme na andũ anja mũndũ o mũndũ akĩmahe mũgate ũmwe na gĩcunjĩ kĩa nyama ona gĩkũmba gĩa thabibũ nyũmũ. Kuoguo rĩ, rĩrĩa twaingĩrire nyũmba-inĩ ya Ngai, rĩrĩa tuokire hema-inĩ ĩno, mũthĩnjĩri Ngai nĩ arĩkirie kũhe o mũndũ arũme na andũ anja, akĩhe niĩ gĩcunjĩ kĩa mũgate, akĩhe mũgate ũmwe, akĩhe gĩcunjĩ kĩa nyama ona gĩkũmba gĩa thabibũ nyũmũ. Kuga atĩa? Amba ndathima rĩtwa-inĩ rĩa Jehova, acoka ahe mũgate mũgima. Kuoguo rĩ, kiugo kĩrĩa anengerire rĩ ti kĩenyũrange, aneire gĩothe nĩgetha kĩngũre ũkombo-inĩ. Angĩkorwo ngũka njetereire atĩ no nginya ngũithio haha ngĩragwo receive, ngĩragwo toka, ngĩragwo maũndũ maingĩ, njetereire ũguo nĩguo ngũka gwĩkĩrwo hema-inĩ ĩno, ngakora ũguo tiguo, tondũ ndaheirwo mũgate wĩ mũgima. Na mũgate ũcio wona ũrĩa ndĩũrutĩtie ngũnũra karatathi wega, ndĩũrutie na hamwe ndĩ mũgate ũcio tondũ nĩ niĩ ndaneo nawe waneo, na ũrĩe gĩcunjĩ kĩa nyama ona gĩkũmba gĩa thabibũ nyũmũ. Na mũmenye kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga wega atĩ Jesu Kristo nĩ eraga arutwo ake atĩ menyai ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, mũrĩe na mũnyuĩre gĩkombe gĩkĩ, ĩno nĩyo thakame yakwa. Kuoguo haha hena mwĩrĩ wa Kristo, hena nyama ya Kristo, hena thakame ya Jesu Kristo, hena mũgate na waneo mũgima. Hau nĩ ngwenda tũtaũkĩrwo mũno atĩ tũtianeirwo mũgate kĩenyũ, twaneirwo mũgate mũgima. Kiugo kĩu wona wakĩrĩa ũbarĩrĩire wega, nĩkĩo kĩrĩthiaga gĩgwĩkaga deliverance o kahora o kahora o kahora. Rĩrĩ rĩngĩ ũkore mahinya marĩa makũgĩtĩire hinya, mothamaki marĩa makũgĩtĩire hinya, maũndũ mbũtũ ĩrĩa yakũgĩtĩire hinya ĩrathiĩ ĩhũranĩtwo nayo nĩ kiugo kĩu wanengerwo. Kuoguo ngacokeria Ngai ngatho mũno. Verse 4,
nake agigitua Arawi amwe aruti wira kuu ithanduku ria Jehova riari. Nona tuoka twaheo ithuothe kiugo, nyama na thabibu nyumu, na twaheo ni acoka ho muthinjiri Ngai acagura Arawi kuringana na uria arathi akionithagio. We tondu ndakune mugate na ndakune thabibu na ndakune nyama, agathi akarora uguo akona we no urute wira nyumba-ini ya Ngai. Agigitua Arawi amwe aruti wira kuu ithanduku ria Jehova riari, niguo maririkanagie andu maundu toria muthenya wa umuthi ndireka, toria muthenya wa umuthi ureka, toria muthenya wa umuthi muinithia wa rwimbo araina akuririkanie maundu, ona macokagirie Jehova Ngai wa Israeli ngatho, ona mamugocage. Niki tondu mahinda maria ciana cia Israeli ciaturite na citurite, tondu ithuĩ nĩ ithuĩ Israeli na ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ marĩ na ibuku rĩa gũcokerithia maathani, kwoguo mathiaga makaririkana maathani, na nĩkĩo hena Deuteronomy ĩyo ya gũcokerithia maathani, na nĩho haha twerwo Arawi acio metirwo, tondu niĩ ndirĩ na ũrutani wakwa ingĩũka kũrutana haha nyũmba-inĩ ya Ngai, ndirĩ na maathani makwa ingĩũka kũrutana haha nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwoguo rĩ ndamurirwo ngĩtuĩka mũruti wa wĩra kũu ithanduku ria Jehova rĩrĩ, nĩgetha ndirikanagia andũ maũndũ marĩa twarutwo nĩ bishop, maũndũ marĩa twarutwo nĩ mam, maũndũ marĩa mahotithio nĩ Roho Mũtheru. Niĩ njathĩtwo njũke ndirikanie andũ maũndũ macio, ona macokagirie Jehova Ngai wa Israeli ngatho, ona mamugocage. Nake Asafu niwe wari munene wao. Haya, Asafu niwe wari munene wao, toria ndeke huthire guku kanitha gwitu kwa ihinda riri mwena-ini wa tungatiri. Pastor Dan, mwathani agocwo Pastor Dan niwe munene witu ithuĩ tũrĩ atungatĩri, kwoguo Asafu niwe wari munene wao, kwoguo Pastor Dan niwe munene witu thĩinĩ wake wa uruti-inĩ ũyũ wa wĩra, nake Asafu niwe wari munene wao, na thutha wake nĩ Zekaria. Kwoguo rĩ atungatĩri arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus, we niwe ũĩ, Pastor Catherine niwe ũĩ kana niwe Zekaria, Pastor Rebecca niwe ũĩ kana niwe Jeyeri, Pastor Mwai niwe ũĩ kana nĩ Shemi Ramothu, Pastor Carol niwe ũĩ kana niwe Jehieri, Pastor Mata niwe ũĩ kana niwe Matithia, Pastor Gitau niwe ũĩ kana niwe Eliabu, Pastor Mukuha niwe ũĩ kana niwe Benaia, Pastor Monica niwe ũĩ kana niwe Obediedemu, Pastor Stella niwe ũĩ kana niwe Jeyeri, Pastor Maina niwe ũĩ kana niwe o ũrĩa arĩ haha. Kwoguo rĩ o ũrĩa wothe mamũrirwo manyitĩrĩire ithandũkũ rĩrĩ nĩo moĩ mũndũ harĩa arĩ, no nĩ twaigua atĩ Asafu niwe warĩ mũnene wao. Verse 5, verse 6, verse 5 igithira, nake Asafu arĩ na thani iria ihũrithanagio ikagamba mũno, tondũ kĩ no mũkũigua angorwo nĩ Pastor Dan nĩ mũkũigua tondũ ndarĩkia nĩ egũtungata, angorwo nĩ pastor ũrĩa ũngĩ wĩ gũkũ no mũkũigua. Kwoguo Asafu niwe warĩ na thani iria ihũrithanagio ikagamba mũno. Kwoguo Pastor Dan ongorwo thani yaku ndĩragamba mũno ĩre mwathani akũhotithie ĩgambe mũno, tondũ Asafu niwe warĩ na thani iria ihũrithanagio ikagamba mũno. Nao Benaia na Jahazieli athĩnjĩri Ngai marĩ na macoro ma kũhuhaga hĩndĩ ciothe. Kwoguo rĩ marũgamĩte kũu mbere ya ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro. Kwoguo rĩ Pastor Catherine ndangĩreka kiugo, kũina
maundu mothe mabace tondu ena coro. Pastor atungatĩri arĩa angĩ othe me gũkũ matireka kubace tondu nĩ marĩ na macoro ma kũhuhaga hĩndĩ ciothe. Koguo rĩ, ndũrahuha coro o ndagĩka icio tu atĩ wĩ thĩinĩ wa kanitha. Ndirahuha coro ndagĩka icio ndĩ thĩinĩ wa kanitha. Ndĩrahuha coro hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa ndũgamĩte kũu mbere-inĩ ya ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro. Nake mũini wa rwĩmbo na nĩtũinĩirwo twerwo atĩrĩrĩ, atĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku we Jehova, Jorodani yarĩonire ĩkĩũra nĩ ũndũ warĩo. Koguo rĩ, verse 7 ĩkaiga atĩa? Mũthenya ũcio rĩ, nĩguo Daudi ambĩrĩirie gũtua ũhoro wa atĩ Jehova acokagĩrio ngatho nĩ Asaph na ariũ acio a ithe gũkĩinagwo nyĩmbo. Haya, haha rĩ, mũthĩnjĩri Ngai Daudi, Bishop nĩaiga gũcokagio ngatho na gũkĩinagwo nyĩmbo. Naho haha mũndũ nĩekwĩyũria atĩrĩrĩ, nderwo njokie ngatho, nderwo nyine rwĩmbo, na nĩguo ndĩna mathĩna maingĩ, na nĩguo ndĩna matũhũ maingĩ, nĩguo ndĩna magerio maingĩ. Nderwo atĩ gũcokio ngatho, gũkĩinagwo nyĩmbo atĩa? Verse 8. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na nĩguo ndĩna mathĩna maingĩ, na nĩguo ndĩna matũhũ maingĩ, nĩguo ndĩna magerio maingĩ. Nderwo atĩ gũcokio ngatho, gũkĩinagwo nyĩmbo atĩa? Verse 8. Ĩgĩcokerie Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mbere hĩndĩ ĩrĩa atũrutaga ũhoro wa kũhoya, torĩa Jesu Kristo arĩkirie kũruta arutwo ake thĩinĩ wa Mathayo atĩ Mwathani tuonie kũhoya, makĩrwo ũrĩa marĩhoyaga maugage ithe witũ ũrĩ igũrũ, ihoya rĩu tũhoyaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarutagwo ũhoro wa kũhoya, twerirwo kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Wona wacokeria Ngai ngatho, ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo agwĩkĩte, nĩ tondũ wa harĩa akũrutĩte, nĩ tondũ wa harĩa agũkinyĩtie, ona nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Wamũcokeria ngatho, mau mangĩ macoke marũmĩrĩre. Tondũ ngenaga mũno, nĩ nyendete ũhoro wa kwaria Gĩkũyũ mũno. Nĩ ngenaga tondũ nĩ nderagwo atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrigo waritũha kana woha mũrigo wa ngũ nĩgetha ũkue, wambage ũkaũthekia nĩgetha mũrigo ũcio ũhũthe. Koguo na thĩna-inĩ ũrĩa wothe ũrĩ, ndũkae kũria tũrerwo tũcokie ngatho, na niĩ nyambatire gũkũ nĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo. Ndĩna thĩna wa mbia,
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yega na nĩ rĩtheru ngacokeria Ngai ngatho niĩ hakwa mũthenya wa ũmũthĩ ngaiga atĩ tiga nĩ kũgĩa ndagĩire na aciari a bata na aciari ega aciari mamenyereire ona hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩ maandĩko makoragwo thĩinĩ wa Ezekiel 16. Maandĩko macio maigaga makaiga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaciarirwo ndionire mũndũ wa kũndinia rũrĩra, ndionire mũndũ wa kũhaka cumbĩ, ndionire mũndũ ona wa kũhumba nguo ya wana. No kiugo kĩa Ngai o thĩinĩ wa Ezekiel ĩyo gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩ mũndũ wokire na nĩwe Jesu Kristo agĩũka agĩthambia kũrĩa ndagaragarĩte thakame-inĩ nĩ tondũ ndaciarirwo ngĩrekanio ũguo, akĩũka agĩthambia kũrĩa ndagaragarĩte thakame-inĩ akĩndinia rũrĩra akĩhaka cumbĩ ngĩhona na agĩcoka akĩhumba nguo ya wana. Niĩ hakwa ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga njokerie Ngai ngatho mũno tondũ tiga nĩ aciari arĩa Ngai anyamũrĩire na akĩhe marĩ na igongona rĩa gũcinwo na marĩ na igongona rĩa ũiguano, tiga nĩ aciari acio ndingĩrĩ ũrĩa ndĩ niĩ ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ matiarorire mawathe makwa, matiarorire kũrĩa ndaumĩte tondũ kũrĩa mũndũ akoragwo imĩte ũkoragwo umĩte ũhakĩtwo maũndũ maingĩ ũkaingĩrĩrwo maũndũ maingĩ ũgakorwo wĩna maũndũ maingĩ. No ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũguo akĩũka agĩthambia kũrĩa ndagaragarĩte thakame-inĩ akĩndinia rũrĩra akĩhaka cumbĩ ngĩhona na agĩcoka akĩhumba nguo ya wana. Niĩ hakwa ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga njokerie Ngai ngatho mũno tondũ tiga nĩ aciari arĩa Ngai anyamũrĩire na akĩhe marĩ na igongona rĩa gũcinwo na marĩ na igongona rĩa ũiguano, tiga nĩ aciari acio ndingĩrĩ ũrĩa ndĩ niĩ ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ matiarorire mawathe makwa, matiarorire kũrĩa ndaumĩte tondũ kũrĩa mũndũ akoragwo imĩte ũkoragwo umĩte ũhakĩtwo maũndũ maingĩ ũkaingĩrĩrwo maũndũ maingĩ ũgakorwo wĩna maũndũ maingĩ. No matiarorire mathĩna macio, manderire kahora ngokaga kanitha maingĩ makandera matikũrora ũrĩa hana makĩndera na ũmenyereri mũingĩ. Na ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga njokerie Ngai ngatho mũno tondũ nĩguo ũtũmĩte nginye haha nginyĩte nginya ngakinya kwĩhokerwo atĩ onani no ndere mũndũ no ndere mwana ndĩmũkinyũkithie kahora nginya ndĩmũkinyithie nginya ũrĩa Ngai witũ endete. Kwoguo rĩ o harĩa marĩ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai arathime Bishop John Gĩthirĩ, Ngai arathime Mam Reverend Rachel tondũ hangĩkorwo hatarĩ na ũiguano twanona nginya motungata-inĩ maingĩ atĩ reke njuge for example ngo nĩ ta niĩ ndĩ mũtumia nĩ ndoka thĩinĩ wa kĩgongona. Kwoguo rĩ hakorwo hatarĩ na ũiguano rĩ mam ona nyenda rĩ ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. ndere mwana ndĩmũkinyũkithie kahora nginya ndĩmũkinyithie nginya ũrĩa Ngai witũ endete. Kwoguo rĩ o harĩa marĩ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai arathime Bishop John Gĩthirĩ, Ngai arathime Mam Reverend Rachel tondũ hangĩkorwo hatarĩ na ũiguano twanona nginya motungata-inĩ maingĩ atĩ reke njuge for example ngo nĩ ta niĩ ndĩ mũtumia nĩ ndoka thĩinĩ wa kĩgongona. Kwoguo rĩ hakorwo hatarĩ na ũiguano rĩ mam ona nyenda rĩ ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kwehokera mothe chama yaita Gai ugete na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kwehokera mothe chama yaita ithetiwe Ngai ugaruranagia metha cia thu ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie
negeretie nenemeto negeretie nenemeto ria ukite nä iburi rĩa Ngai we mwenyewe, nä iburi rĩrutĩirwo magongona ma njino, nä iburi rĩrutĩirwo magongona ma ũiguano. Kwoguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũrekererio akũnyarire, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũrekererio anyarire. Tũtikũnyarirwo tondũ ũcio nĩwe Ngai witũ. Ti itherũ nĩ arũithirie athamaki nĩ ũndũ wao, arũithĩtie athamaki nĩ ũndũ waku, gũkagĩa na kũgiginyana kũingĩ nĩ ũndũ waku. Akamarũithia nĩ ũndũ waku, nĩ tondũ nĩ gũkwenda akwendete. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo, na nĩgetha Ngai yonekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie
riu na kuoguo ri tukire na iguru tuheo rwimbo tuthie na mbere na tugithie na mbere Pastor Dan oke na akiathie na mbere nigetha ahe Pastor Catherine ahe Pastor uria ungi wikuo. Oh, hallelujah. Jehovah no hota mugima kana ni kwenyura wenyurite. Bwana asifiwe. Twerwo twanengerirwo mugate wi mugima. We wamukirite Jesu Kristo atia riri Ngai amurathime. Turugamei niwe uĩ kana mugate urite wi mugima kana ni kwenyura wenyurite. Bwana asifiwe. Twerwo twanengerirwo mugate wi mugima. We wamukirite Jesu Kristo atia rucini rwa umuthi umutindagia nuthu ukamba ugatiga nuthu kabati kana we uria ugaga nyambaga kuiga Jesu Kristo thi. Bwana asifiwe. Ngai arotuteithia rucini rwa umuthi tukorwo akwamukira Jesu Kristo ari uria hana tondu tutianengereirio manuthu. Tukoragwo turi icicio hindi ciothe, tukoragwo turi tawa umurikage mahinda mari mothe. Bwana asifiwe. Ndukagayanie Jesu Kristo. Amukira mugate wi mugima, amukira gikombe giake gikigima muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Tutikamutuage gambut tondu gambut hindi iria kwoira gutire mundu tamenyaga haria ikoragwo, no hindi iria mbura yathira twoyaga gambut icio tugaciika atia. Halo, Jesu Kristo ti wakwoyagwo hindi no nuthu hindi no engi nuthu. Turabatara tumurie aiganire thiini witu mugima nigetha tuhote kumugoca tuhote kumuinira. Bwana asifiwe. Tugithathaiya Ngai ira Ngai kuria ndanakorwo ngayanitie mwiri wa Jesu Kristo ndahoya kwanjia muthi akorwe thiini wakwe mugima tondu ugaga we ti wa kwenyurirwo ngoro. Bwana asifiwe. Jesu witu ti wa kwenyurirwo na toria Jesu Ngai witu amurekereirie mugima miturire-ini yitu ni twitikire gukorwo tuturite muturire wo theru no thingu tuteguthie na mahinda. Tiga gukoragwo we wa Jesu Kristo na matirifu hindi iria mathina moka, hindi iria wahinyiririo niguo hotaga guthaithana muno, no hindi iria maundu memega ucio ni uriganirwo niwe. Ni twitikire uria kiugo kia Ngai kiuga twanengerirwe mugima. Reke tutongoragie mahinda-ini mari mothe. Bwana asifiwe. Reke tumwire kagiririe atutungatire ari we. Mwathani agocwo tondu niwe mukwamuri. Ndwamurirwo ni mami wanyu, ndwamurirwo ni murata waku. Rekereria muturire waku rucini rwa umuthi uria mukwiyamuriri agutongoria riwe na agutungatire ari we. Koguo tugicokeria Ngai uyu ngatho, gie no horo tu wa kunyiha na Ngai uyu ni egukuhotanira. Naomba wote ambao mna worship mkaribie mbele kutoka kanisa zetu zote, makanitha maitu mothe, andu aria mu worshipagi Ngai mukaribie na guku mbere. Thaumaka Jesu, thaumaka Jesu, thaumaka Jesu, thaumaka oh thamaki, oh thamaki
Hey,
Don't